Arũmĩrĩri a makanitha matiganĩte nĩ mareyumĩrĩtie nyũmba-inĩ cia ihoero igongona-inĩ rĩa kũrũgia na kũnyita ũgeni mwaka mwerũ. Harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩirwo mũno nĩ atongoria makanitha matiganĩte nĩ ya kũria atongoria a kĩũteti kunĩra tũnua ithigĩ na gwĩthema ũteti wa ngayũkano na gũcogera mũingĩ wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya gũtongoria igongona rĩa kanitha mĩaraho ya ũmũthĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi, mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit nĩ augĩte atongoria thure matibatiĩ gũtiganĩria ũigĩrĩrĩki wao wa gũtungatĩra mũingĩ na kwambĩrĩria kũrika ũteti-inĩ mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa 2026. And the country is already heightened politically, divisions and are already emerging, alliances forming, and many a times they lead us into a conflicted situation for different opinions and different persuasions, and some take it not with the democratic space that we have in Kenya, but take opponents as enemies. Sapit nĩ augĩte no tene kwambĩrĩria kwahũrania a Kenya na mithingi ya kĩũteti nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka ũkĩte gũkũ akĩũria thirikari gwĩkĩrĩra makĩria maũndũ maraguna mũingĩ na ningĩ gwĩthema kũhatĩka wĩyathi wa honge ciĩrũgamĩtie gĩgatiba. When constitutional safeguards are bypassed, when oversight bodies are sidelined, and when public finance is moved outside legal control, the nation is put at risk. Nake mũthikabu wa kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship mwena wa Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu George Kamau nĩ ũrĩtie ateti kunĩra tũnua ithigĩ na gũcokanĩrĩria Kenya handũ-inĩ ha kũmaharagania makĩria mwaka-inĩ ũyũ ũrĩa ũteti ũtanyĩtwo gwakĩrĩria makĩria. Tũtingĩhota gũkorwo tũgĩka election kana gĩthurano tũtarĩ na bũrũri wĩna thayũ. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩhandaga mbegũ cia rũthũũro na maũndũ marĩa mangĩ. Arĩ na ithe witũ mũtikariganĩrwo nĩ ngahĩha ĩrĩa yokire mwaka wa 2007. Oho nĩ ũrĩtie thirikari kwarahũra ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotoma na gũtiga Akenya aingĩ makũrĩirwo maitho nĩ ũkĩa. Nĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩũragia thirikari ĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kũhingũrĩra cash flow kana mbeca thĩinĩ wa common mwananchi kana kwa Wanjikũ. Mwena-inĩ wake mũthikabu wa kanitha wa The Victors Assembly Theuri Maina nĩ ũrĩtie mũingĩ onaguo gwĩtĩkĩra kũrora maũndũ na njĩra ya ũhũthũ nĩguo kũgĩa na mwĩhoko gũkũ nake mũthikabu Patrick Kawe akĩũria mbunge ya kĩbũrũri kũrora werũ rĩendekithia rĩa watho wa ndini rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa mbunge kuona mamwe ma mendekithia marĩa marĩ ho nĩ makũherithia makanitha maingĩ nĩ ũndũ tu wa ũregenyũku wa makanitha manini. Twĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa Ngai, tũthiĩ na mbere kũhoya, tũthiĩ na mbere kũruta wĩra na kĩo na gweterera Ngai tũtagũthethũka. Tũtigerute muoyo, weruta muoyo watiga ciana igĩthĩnĩka, watiga mũtumia agĩthĩnĩka. Andũ anyinyi oru matiagĩrĩirwo nĩ gũtũma andũ aingĩ ega mathĩnĩke. Nĩ ũndũ woguo nĩ wega atongoria na inyuĩ mwĩ cikaro-inĩ cia icirĩro mũrore ũhoro ũcio mũno makĩria na nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Kũhana ũguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atũgĩrĩtio nĩ kwanĩrĩra wĩrutĩri wake harĩ kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi gũkĩria njano nĩ Reverend David Duine wa kanitha wa Zoe Worship Center mwena wa Kinoo. And I would like to ask all the stakeholders, parents, clergy, the government, the politicians, to stand and save this generation. Because if we cannot stand, if we cannot join hands, we are going to see our young ones vanquish. Igũrũ rĩa mothe atongoria othe nĩ morĩtio gũthingatithia ũrũmwe, thayũ na ũiguano gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte kuona ĩno noyo njĩra ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.